Mũtongoria wa kĩama kĩa DAP-K Eugene Wamalwa nĩ augĩte atĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ndĩkũharagana thengia wa mũtongoria wa ngwatanĩro ĩno Raila Odinga kũhũranĩra gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa Commission ya Ũrũmwe wa Mabũrũri ma Afrika. Akĩarĩria etĩkia kanitha-inĩ wa ACK Chebuyusi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Lurambi kaunti-inĩ ya Kakamega, Wamalwa nĩ acokeirie ngatho ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ ũndũ wa kũnyita mbaru mĩto ya Raila Odinga ya kũhũranĩra ndebe mabũrũri ma Afrika rĩrĩ arahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩu. Kwanza pia wameunga baba mkono. Now that is the Kenya that we want. Because we want to be patriotic. We are giving Africa a great patriot. We are giving Africa a great Pan-Africanist. Na hii ni kama Eliud Kipchoge akienda mbio, akikimbia kule, sote huwa tunamsupport bila kujali wewe ni wa Azimio ama wa Kenya Kwanza. So huu mtindo tumeanza kuona ambao watu wanakuja pamoja kuweka mirengo kando because of our nation and our national interest. This is truly the Kenya that we want. Mnaanza kuwa na wasiwasi ya kwamba Azimio huende ikasambaratika. Leo nikiwa hapa nyumbani Kakamega, nataka niambie watu wa Western mliosimama na baba ya kwamba Azimio iko imara. Baba ni captain wetu. Mnakumbuka wakati tulikuwa na captain anaitwa Kibaki. Wakati wa NARC, Kibaki alipopata ajali, wengi walikuwa na wasiwasi, wakafikiria kampeni sasa ya Kibaki itakwisha, lakini kina Raila Odinga na wengine wakakuja pamoja, wakashikilia hiyo kampeni hadi tukashinda, tukaunda serikali.